Theophilus TV, Murata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Erikana kurathimwo na kana ga kahii agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei na nikio ro gatano ka mbere ka ro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hujia a Theophilus Church thiini wa igongona ria mahoya magucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2022 thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building-ini itagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihariria gugoka muthenya ucio. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na Bishop John Githire. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya gatano ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ni rucini kana hwaini wa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni agutithia wega na atinda kumenyereire na thayo wake. Ni ndi mwega muno na ndi na thayo wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ngakenio ni wega wa Ngai na ngaikara ndihokete Ngai uyu na ngaikara njetereire muru wa Ngai uyu wi iguru muno uria thamaki wake ndugucenjia ona kana ugaruruke uria hinya wake ndungigananio na hinya wa thĩ ĩno ona ndungigerekanio. Mwathani arogocwo. We watinda atia haria watinda na ni umenyereirwo ni hinya na uge wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Watinda wĩra-inĩ, watinda biacara-inĩ na ni uwi ti wega gutindaga ũguo hatari undu wikite. Ona wakorwo nduri undu ureka ri make sure ni wahura metha gwaku nyumba. Bwana asifiwe sana. Kana wahura inatu ndugaikare ũguo ndukahane ta ithuĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Bishop John Githire, ngakenio nĩ Ngai nĩ kũnjĩhokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũkorwo tũrĩ hamwe nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ no kaigua ũiganĩire. Nĩ njiguaga njiganĩire nĩwe, nĩ njiguaga ngenetio nĩwe, na nĩ njiguaga ngoro yakwa ona ĩkĩrirĩria gũkuona nigetha ngoce Ngai njugage nĩ ndona Ellen Muchene life tiga rĩu ũguo ndĩmuonagĩra mĩtambo-inĩ. Nĩ ndona Mũguti Stephen, Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona Leon Roman, Ngai amũrathime. Nĩ ndona Benedict Ndegwa na Felicia Jerry na Samuel Gitau. Samuel Gitau nĩ ndĩkĩmũĩ na Irene Nyambura nĩ ndamona. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega inyuothe nĩ tondũ mwĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe watanga meciria makwa na nĩ harĩ ũndũ ũmwe wagegia ngoro yakwa. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩciria ũhoro wa Jesu Kristo kũgĩra kanitha na nĩ harĩ mũndũ twaria nake mũno. Bwana asifiwe sana.
na twashare muno uhoro wa guka kwa Jesu Kristo. Anjira gutironeka na gutirataukika, no ndekujiraga akihura guka kwa Mwathani niturikagira ringi andu aria Ngai akoragwo hete, na ni wega guciara kiugo. Anjira Bishop, guka kwa Mwathani gutironekana ona gutirataukika, na ndiũĩ ũkwĩra andũ aya atĩa. Mwathani arogocwo. Ahũthĩra ciugo nditũ mũno, gutironeka ona hanini, no nĩ kiugo kĩhũthũ, ona gũtirataũkĩka, tondũ andũ no kũrĩa mararĩa, andũ no kũnyua maranyua, andũ no kwĩhumba marehumba, andũ no cia ngoroba maraka na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ matirataũkwo nĩ ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Na Anjĩra na ndiroiga gũtigakwo na gũtigekwo maũndũ macio, no matirekwo nĩ andũ me thĩinĩ wa Mwathani. Anjĩra o ũrĩa kũrakĩa noguo andũ marathiĩ marigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra gũkena na kũrathimwo nĩwe ũrataũkwo atĩ gũka kwa Mwathani Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ, na nĩ ũratũmenyithia na ũkamenyithia ndũrĩrĩ. Ndaigua nĩ kiugo kĩaritũha mũno na kĩa thiũrũra meciria makwa kũraihu mũno. Gũtironeka gũgĩũka. Ngai Mwathani arogocwo. Anjĩra andũ mareciria nĩ mwago, andũ mareciria nĩ fashion, andũ mareciria nĩ ũgĩ, nĩ ũmenyo, no nĩ tondũ gũtirataũkĩka. No coka akĩnjĩra no nĩ mũndũ wĩrigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩrigwo wage gũtaũkwo nĩ gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndũkage gũtaũkwo na ndũkage kũmenya na ndũkage gũtaũkĩrwo nĩ Jesu arĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩu nĩ gĩathiũrũra meciria makwa mũno. Nĩ gũtaũkwo tũtarataũkwo, nĩkĩo no kũrĩa tũrarĩa tũkĩnyuaga, nĩkĩo no waganu ũrathiĩ ũkĩongererekaga. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo no ũragani ũrathiĩ ũkĩongererekaga tondũ andũ matirataũkwo. Nĩkĩo no ũhoi wa mĩhianano ũrathiĩ ũkĩongererekaga tondũ andũ matiramenya na matirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na no ngũkwĩra rĩngĩ wĩtaũkwo na wĩmenye, tondũ nĩ wĩrigĩtwo. Nĩ wĩrigĩtwo. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ athekagio nĩkĩ? Nĩ gĩkeno. Mũndũ arĩragio nĩkĩ? Nĩ ruo. Na he handũ thire na ndakenio nĩ ũtugi wa Ngai mũno. Nyingĩrire ũguo na ndirĩ mũingaingĩri mũno, atuma na mwanake my cousin Anjĩra ta nĩ tũingĩre haha ndore kanyamũ ndĩrenda. Na twaingĩra harĩa tũingĩrire ndakena, na ndakĩona maũndũ marĩa ngũkĩendaga kuona. No tũgĩcoka na tũgĩtigana nĩ harĩ ũndũ ũmwe watanga ngoro yakwa mũno. Tũgĩtigana harĩa ndagerera kĩrĩa ndona, ndera Ngai iguĩrĩra thĩ tha.
Iguirira anake tha, iguirira airitu tha, iguirira aciari tha. Maundu maria me njira-ini ugithie na bara ni maritu. Maundu maria me mikawa-ini ni maritu. Kitabe tukinye icio hau no ni kuritu na andu riu ni mathiritwo ni thoni. Ngai ni tondu ni uri tha na ni uri utugi muingi, ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya Ngai. Tutirataukwo ti itheru ni guka gwaku, ona tutiremenya, no tondu wi Ngai, tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, waganu uri uri kuo ni ukirite njano. Tondu ni uri tha, tuiguirire tha. Ni tugomanite ha kigongona-ini giki na athuri na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Anake aitu ni magite thithi, airitu aitu ni magite thithi, aciari aitu ni magite thithi wa maundu. No we tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, we wi Ngai. We ni uri uhoti munene na ni uhotithagia andu aku gwika maundu manene. Ti theru we wi Ngai. Ihoya riakwa rwa-ini wa muthenya wa umuthi ni utuhonokie tu no tuthare utuku uyu, no tutigithukanie na waganu wothe uri thi ino, ututigithukanie na mbara ciothe iria iri thi ino, ututigithukanie na mitugo ya unduire, mikire ya maundu iria itarakugocithia Ngai ni tondu ni uri tha. Ngai he ciugo iria ciumanite na kuriwe cia gutuma andu aya matige kuona ari undu wa kawaida, mone ti theru guka gwaku ni gukuhiriirie. Gutiri undu utigaririire, maundu mothe ni mariku, ni metha ya daimono weraro, no tutirataukwo. Ni iruga ria Saitani rirahariririo, no tutirataukwo. Ngai tuiguirire tha, Ngai tuhotanire. Ngai ni uri utugi muingi na ni uri uhotani muingi, ritwa riaku rirotugira. Ngiambiriria utungata uyu Mwathani abaniririe hamwe nani, ni tondu ni ruo runene na maithori maingi, na ni thengio ni tondu ni urekaga tuone maundu mamwe na tuigue nigetha tutaukwo. Ni thengio Ngai. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, thamakira ngoro ino yakwa na meciria makwa. Thamakira kigongona giki ariwe, na gitiri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame, ki moko-ini maku, we Ngai wa iguru, we muriithi mwega. Utungata uria ngutungata muthenya wa umuthi ni waku, reke ukugocithie na ugutiithie. Na waria mekuigua na meguthikiriria na mekwirorera ni aku Jehova, mahe gutaukwo na kwimenya. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wathani wa
Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Haria tukinyite na haria turorete. Riria wiyathi wa rwagi rwa bururi uyu nie ndiari kuo. No ni kuigua njiguaga. Kwari mwena wa Gati, kwari mwena wa Mau Mau, na kwari mwena wa Imaramari. Wakoragwo na Imaramari, ati kiu ni Kimaramari. Na Kimaramari no igitimakaga. Gitimakaga. Gati na Mau Mau ri. Ithe to ciakire kuo. Na no kuri andu njigua metagwo tukunia. Na kuigua nie ndiari kuo. Na ni kuri andu mathitangaga aria angi, mathitangaga aria angi na makamaneana moko-ini ma thungu. Ningutwiria kirira kiu wega. Na ndigugitwiria kuri ciama iria ciituaga ni irira iraheana. Nguthoma mabuku. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha, uguo hatikagĩa athuri mekwarahuka ati guka kuheana kirira guku. Asa ketuheo kirira kia Biblia. Thi haria kinyite andu ni mekwambiriria guthigana aria angi. Kimaramari ni terrorist. Niguo ni ma. Adigwiciritie na githungu. Stephen Muguti Ngai agikorathime. Andu ni mekwambiriria guthigana aria angi. Na ni kuri orotanagwo. Nuona kuria andu aria matithecetwo vaccine. Thiei mumomokere. Nimuona kuria andu aria matwarire gia kuria na gia kunyua ni amwena witu. Nimuona guku ni ku andu maraherithirio. Amen. Nuona aratari itu aratasi itu tia thece. Ni ndiriga andu mathecwo kana mage guthecwo. No mundu ina matu ma kuigua ni aigue. Nuona aria mutikamatwarire nginya nyeni cia kuria. Ona bebe cia guthithia mutu mutikamatwarire. Matiekiritwo ruoro. Mbere ya thiri tuhe andu mekwamba kwiyendia na kwendia andu aria angi. Uyu ndukamuhe wira uyu tondu ti witu. Uyu ndukamwandike tondu ni muregani. Na rikorwo Ngai atuhe gutaukwo na kwimenya. Niwona muiritu uyu ndukamuhe ona mai ma kunywa. Niwona muthuri uyu aroiga atiriri ndekuorwo ruoro rwa ngoma. Uguo mumwihuge muno. Uyu ti witu uyu niwe ukugiria itura riri turie na tunywe. Uyu niwe ukugiria itura riri ithui tureherwo musaada wa mucere na mbembe na mboco. Na riria ngwiciragia uhoro ucio ni ukundituhagira muno. Thitango na thitangano ni ikuingiha.
na nĩ kuongerereka ikuongerereka. Mwathani arogocwo. Kunyararana nĩ gũkuongerereka. Athiganani nĩ mekuongerereka. Akinyi ũhoro nĩ mekuongerereka. Mwathani arogocwo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngenagio nĩ Ngai. Mũndũ gwĩtwo Elijah athire akĩra andũ, niĩ nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai, nĩ ndoimagara. Na gĩtũmi kĩa maũndũ maya nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na mĩeri 6. Ngai akĩoera, haha nĩho ndĩrenda ũnyite, Ngai akĩoera ndungata yake agĩthiĩ akĩmĩhitha. O mabũrũri-inĩ macio mũrĩ nĩ mũkũhithwo nĩ Jehova. Ngai ũyũ weyoeire Elijah ndakuĩte, nĩ Elijah wakuire, nĩ Elijah ũtatũraga, no Ngai e muoyo. Nĩ mũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai, nĩ tũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa wĩho, tondũ nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ tũkwĩyoerwo nĩ Ngai na tũhithwo nĩ Ngai. Na mũtiĩkua na tũtiĩkua ihinda rĩtarĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Na ndinoria harĩa maũndũ makinyirio mũthĩ mamwe na wa Naikuru, ndinoria. Ona ndinoria Eldoret kũhana atĩ, no nĩ njũĩ nĩ kwega na ndinatarĩrio, ndinona mũndũ wa kũndarĩria. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhitha. Ngai arotũhotanĩra na Ngai arotũtigithũkania na andũ. Gĩthaka kĩrĩa Ngai ekuona nĩ twagĩrĩire kũingĩra kĩo, atũingĩrie kĩo. Nĩwe wathurire Elijah gĩthaka-inĩ kĩrĩa egũthiĩ. Nĩwe wamuonirie karũĩ-inĩ karĩa egũthiĩ. Nĩwe wamũthurire tũmaĩ tũrĩa arĩnyuaga. Ngai ũyũ ndanogetio nĩwe. Ngai ũyũ ndanogetio nĩ niĩ. Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa andũ kwambĩrĩria kũrutũrũrwo ciũngano-inĩ na makanitha-inĩ magĩtagio certificate ya vaccine. Na tũtiĩthiũrũrũkia mĩeri 6, ũndũ ũcio ũtakinyanĩire. Mũgoka mũgakorwo nginya mathiko-inĩ, mũgoka mũgakorwo nginya ũhiki-inĩ, mũgoka mũgakorwo nginya kũndũ kwĩna andũ aingĩ. Ona mohiki-inĩ rĩu mũrĩthiaga na kandi. Haleluya. Mathiko ma andũ anyu nĩ ũrĩgiragio gũthiĩ. Nĩ atĩa gĩthiri ũroiga? Nĩ ũraigua ta ndĩratondoira? Mwathani arogocwo. Ithuĩ ndũranjigua wega? Tandĩka handũ. Ona tũtiĩthiũrũrũkia kĩmera. Tondũ thamaki wa nduma wĩhĩkĩte kwĩhĩka. Ũthamaki wa nduma ũteng'eranĩtie na ũthamaki wa ũtheri mũno. Mwathani arogocwo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ aikare ekũũra-inĩ na aikare emenyete. Na aikare ataũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa araria ũhoro wake. Mabũrũri marĩa mũrĩ nĩ mũgũcokio gũkũ kwanyu na hinya,
na maandĩko macio nĩ ndamũthomeire tũkĩambĩrĩria online thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel. No harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia, mũticokio na hinya moko matheri. Hena karũĩ ga Keruthi karĩa Ngai ahithĩirie andũ aya yake, na hena chance yohetwo nĩ Ngai nĩguo tũrarire na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe, mĩhũthĩre wega ũrĩa yagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩmũĩ tarekei tũtigage kwenda maũndũ marĩa magũtũkenia matũ. Nĩmũkũrathimwo, amen. Tarekei tũmwĩre na ndĩmwĩre niĩ kenjige kuga tũ, ndĩmwĩre maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na marĩa matarĩ hĩndĩ mũtekuona, na marĩa ũtangĩambararia moko atĩ ũmahingithie to nĩ ũrathi. Mwathani arogocwo. Ndũgakue ngoro, rũgama na Mwathani Ngai waku. Rũgama na Mwathani Ngai waku. Rũgama na Ngai ũyũ tondũ nĩ ekũrũgama nawe. Mwathani arogocwo. Rũhuho rũtimenyekaga kũrĩa rwambagĩrĩria na kũrĩa rũrĩkagĩra. Ti kĩndũ ũngĩnyita ũũ na ti kĩndũ ũngĩhingĩrĩria. Ũguo rũhuho rwambĩrĩria nĩ rwambĩrĩria, rũtigagĩrĩra nĩ rwarĩkia wĩra waruo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Matuko maya nimo Mwathani witũ oigire, magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori, mũratakuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma, mũratakuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo, merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo, mũratakuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma, mũratakuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Nĩ ihinda rĩa kwĩrirĩra Mwathani nĩgetha atũhonokie na atũhithe na atũmenyerere, na Ngai tũrũĩ twake tũtiĩhũa, tondũ nĩ kũrĩ andũ tũrũĩ twao tũkũhũithio kĩa hinya matũũra-inĩ marĩa marĩ, mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, no ndũgakue ngoro, we wĩ mũhithe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jesũ wanyitagwo, ti arutwo manyitagwo. Ihinda rĩa kwambwo rĩa Jesũ rĩakinya. Nĩ Jesũ wacaragio, ti arutwo macaragio, o macaririo ihinda rĩao. Ona akorwo nĩ morire ũũ no ũũ, na wĩtĩkie ti Jesũ, ti arutwo macaragio. Ona Petro akana Jesũ gatatũ arĩ o thĩinĩ wao, no kũmuorota mamuorotaga, makehera, makoiga, nĩgetha ũrathi ũhinge wa gũkana Jesũ maita matatũ. Megũgũcaria no matiĩkuona na matiĩgũtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Megũgũcaria no matiĩkuona na matiĩkũmenya, tondũ wĩ mũhithe nĩ Ngai ũyũ. Ũrĩthiũrũkanaga nao. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Reke twambe tũheo rwĩmbo, ngorwo ndahumbũria maandĩko me haha. Humbũrie Athesalonike 1.
ukimenyai muitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Bwana asifiwe. Tia Thesalonike 1 no tũgũthoma nĩ Thesalonike 2 2 Thessalonians Athesalonike wa kerĩ twambĩrĩria harĩ 13 nĩ ngũkũhĩtithĩtie nĩ hakiri ciuma Athesalonike 1 no harĩa ndĩrenda tũthome nĩ Athesalonike wa kerĩ 13. 2 Thessalonians chapter 2 verse 13. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani.
nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Hau nĩ wanyita, mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho ona gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũma tũhonoke. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũthara mĩbango yothe ĩrĩa Saitani arabanga na andũ ake. Ũyũ nĩ kanitha wa Thesalonike waragĩrio nĩ Paulo. Naragĩria marĩ Paulo na Silvano na Timotheo na nĩ kamarũa mandĩkĩire kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo. Marĩ marũa. Raini ĩno ta mĩandĩke ngoro-inĩ yaku. No rĩandĩke arĩ irũa rĩega na ndemwa nene na capital letter, ariũ na arĩa witũ. No rĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu. Inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ we nĩ wendetwo nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire. Ũguo nĩ Ngai ũgũthurĩte. Ona gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai ũgũthurĩte. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Ũguo we ũraigua na matũ maku wĩ mũndũ wa kũhonokio ũũru-inĩ ũrĩa wothe wathĩrĩirio thĩ. Wĩ mũndũ wa kũhonokio ũgwati-inĩ o wothe ũrĩa ũrĩ kuo. Ndũkae gwĩtigĩra. Ndũkae gwĩtigĩra ngati cia mahinda maya cia kĩroho. Ndũkae gwĩtigĩra mau cia mahinda maya cia ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho. Tondũ wĩ mũtherie nĩ Roho mũtheru wa Ngai na nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na twathoma hau kĩanda nĩ ũkũigua. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na Ngai witũ nĩwe ũgũtharania. Ngai nĩwe ũkũhonokia. Na Ngai nĩwe ũgũthara. Egũthara arĩa marĩ ake. Nĩ tondũ nĩ Ngai. Ti mũhũhũto. Ngai nĩ egũkũhonokia. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makũrigicĩirie matakwendagĩra wega. Na arĩa mekuonanĩrĩria gwaku. Na document ciaku ciothe. Menya Ngai nĩ egũkũhonokia na nĩ ũgwĩtĩkia Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na oho no kũrĩ ingĩ mekũgarũrũka nĩ tondũ wa ng'aragu. No kũrĩ ingĩ mekũingĩrio gĩterenge-inĩ nĩ tondũ wa hũta. Mwathani arogocwo. Nĩ tũraragia na mwarĩ wa ithe witũ Spora ira. Na ndĩrakena mũno na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Tondũ nĩ kũrĩ na andũ Ngai arekete mohĩgĩrĩre maũndũ-inĩ. Ng'aragu ĩrĩa yerĩtwo na mbara ĩrĩa yerĩtwo ĩgakorwo itũra rĩa Magidoni ĩkwamba kũhũra mwĩrĩ ũyũ. Ng'aragu nĩyo ĩkwamba kũneneha. Thĩna wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩguo ũkwamba kũingĩha. Ng'aragu ĩgĩcoka gũka. Mwandĩki wa ibuku rĩa Isaia akiuga nĩkĩeha ndaiguire. Ndaririkana werũ kũrĩa kĩanda-inĩ kĩa Magidoni. Ndona ũrĩa kũrũrĩte na ũrĩa gũthũkĩte. Ngai arotũteithia, hau no tũrĩkĩaria. Tareke tũcokere kamũrĩ-inĩ ga 13 nĩgetha thome nyitithanĩtie gothe ndĩkie. No rĩrĩ,
nitwagiriirwo ni gucokagiria Ngai ngatho hingo ciothe ni undu wanyu inyui ariu a ithe witu mwendetwo ni Mwathani. Ni waigua ni mwendetwo ni Mwathani? Ni waigua ni wendetwo ni Ngai? Ni undu wa uria Ngai amuthurire kuma o kiambiriria niguo mutuike andu a kuhonokio ni undu wa gutherio ni Roho ona gwitikia uhoro wa ma. Wetikia uhoro wa ma niguo gukuhonokia. Tathikiriria kamuraini ka 14 2 Thessalonians chapter 2 verse 14. Naguo uhonokio ucio niguo amwitiire na undu wa uhoro uria mwega twamuhunjiirie nigetha mukagie na riri wa Mwathani witu Jesu Kristo. Mukugia na riri, tukugia na riri wa Mwathani witu Jesu Kristo tondu uhonokio ria twitiirwo ni twamukiire. Athesalonike metirwo uhonokio ni a Silvano na Paulo na Timotheo ni mawamukirire na mawamukira makigia na riri wa Mwathani, riri wa uhonokio. Oguo gatagati-ini ria kariwa riothe rikwara ria uru, riri wa Ngai ugukorwo ri iguru ritu. Gatagati-ini ka riwa riothe rigukwarira ria uru rikwerekeire, riri wa Ngai ugukorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu twi matuko-ini mogwati, tondu twi matuko-ini ma uru, uru wothe ugwathiririo na kuriwe iguru ni rigukuhumba riri wario, tondu ni guthurwo thuritwo ugetikia kiugo giki ukahonokio na ukamurwo no getikira uhonokio uyu. Mwathani arogocwo. No koimbura no karia uhoro uria mwega tondu ni waritie. Ngai witu ni mwihokeku ati Ngai amuthurire kuma o kiambiriria ta makawi muthure ni Ngai. We muthure ni Ngai, ndukae kwiira, ndukae kwiira tondu we muthure ni Ngai, we mwamure ni Ngai. Igua mugambo wa Ngai tondu we muthure ni Ngai. Ni na nie ndi muthure ni Ngai. Reke njigwe na njathikire uhoro uria wa ma uria utari hindi ugucenjia ona kana ugaruruke. Ngai witu ni mwihokeku. Niguo mutuike andu a kuhonokio. Niki giki murahonokio? Murahonokio mehia-ini, muhonokio thina-ini uria uri kuo, muhonokio gwati-ini uria uri kuo, tuhonokio thina-ini, tuhonokio gwati-ini uria uri kuo, tuhonokio waganu-ini, tondu twithuriire horo mwega. Gwithurira Ngai tu, kuga Jesu ni wa mwena waku, riri wa Ngai ugukorwo ri iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ngai arotuhotanira ariu na ari ithe witu. Mutuike andu a kuhonokio. Ithuĩ rekei tutuike andu a kuhonokio na tutuike andu a gutherio ni Roho. Tutuike andu a gutherio ni Roho mutheru wa Ngai ariu na ari ithe witu. Tuika mundu wa gutherio ni Roho mutheru. Bwana asifiwe sana. Tuika mundu wa gutherio ni Roho wa Ngai. No tuike mundu wa gwitikia uhoro uria wi wa ma. Utige gwitikia matuhuhu. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Tuika mundu wa gwitikia uhoro wa ma. No tuike mundu wa gutherio ni Roho mutheru wa Ngai. Riri na hinya wa Ngai ni igukuonekanira wi hari uri. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhotanira.
Tareke tuingire kamũra-inĩ ka 14. 2 Thessalonians 14 tucokere rĩngĩ. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire. Nĩ ũhonokio mũnene, mũhonokio kĩoho-inĩ, ruo-inĩ rwa mwaki wa tene na tene, Jehanamu. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire, na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nigetha mũkagĩa na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ tũgũthiĩ kahora. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo twĩtĩirwo. Naguo ũhonokio twĩtĩirwo atĩa? Na ũndũ wa roho, na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Ariũ na arĩ ithe witũ. Kwĩ makambuni na ũndũ ũcio nĩ ndĩwĩcirĩtie mũno. Na ndiĩ kana nĩ tũkũnyitana. Mĩaka ĩngĩ matukũ mangĩ megũka, gũgĩcokio ritani, gũkĩrĩhwo magoti, kũrĩ magoti matarĩ amũkagĩrwo, tondũ kwĩna document ũtarĩ, na kũrĩ na kĩrĩko ũtahingĩtie gĩa Saitani, na ũnjigue na ũnyite. Na wĩra Saitani nĩ ageretie kũhũthĩria andũ ake wĩra mũno, no nĩ mũritũ. Ũhoro no wage gũtaũkĩka wega nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ kambuni nĩcio ikwendia andũ mũno na nĩcio ikũrutũrũra andũ mũno. Na nĩndamũhete ũhoro ũcio rĩngĩ, ngĩmwĩra andũ anene makĩenda kwĩganithia, mekwĩganithia na inyuĩ, makĩenda kuonia atongoria ao nĩ mararuta wĩra, mekuonania na inyuĩ na mekuonania na ithuĩ. Na ithuĩ wona twakinyia riboti harĩa yagĩrĩire, kĩrĩa tũgwĩtio tũneane kĩanyu tũneane. Ithuĩ anene ona metio thakame yanyu merwo mamĩneane, no mekũneana nĩgetha kambuni irũgame. Nĩgetha kambuni irũgame, wetio thakame ya airĩtu no ũkũneana, wetio thakame ya anake no ũkũneana. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ kũharaganu na nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo. Tũgwĩka atĩa? Na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩgetha mũtikage, nĩgetha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩgetha tũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. He rwĩmbo ndĩciragia ũhoro waruo rĩmwe, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro no kĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma, nyũmba cia ndũrĩrĩ. Anga twĩna ruo Jose, tarora rwĩmbo rũrĩa Jehova agetana, wambia twĩkĩrĩre rũgarũre ithaa. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni.
twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama,
nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesu araukie umbĩte ũthiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitio ũhoro wa matanyũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Cia ũthamaki gathindĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩruo tũgwĩtĩtie nĩrwĩtagio rũkarũga macini nĩrũgagia rũrĩa ĩrenda onaruo na ndĩkĩũragio na rĩu no nginya ũgĩeterere rũgĩthire. Mwathani arogocwo mũno. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga na kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Riri wa Mwathani ũkuonekana gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa andũ megũkorwo me thĩinĩ wamo. We ũkagĩa na riri wa Ngai rĩrĩa kwĩna thĩna. Ũkagĩa na riri wa Mwathani rĩrĩa andũ marĩ na ruo. Ũkagĩa na riri wa Mwathani rĩrĩa andũ mahatĩrĩirio tondũ wa gwĩtĩkia ũhoro ũrĩa mwega ũyũ waiguire na matũ maku.
Mwathani arogocwo. Tareke tuigire thiini wa kamũra-inĩ ka 15 ũigue. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Nĩ kũrĩ irĩra mwarutĩtwo na kanua. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ mũiguĩte na kanua gaka, na nĩ kũrĩ irĩra ingĩ mũiguĩte nĩ ũndũ wa kwandĩkĩrwo marũa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kĩrĩra ũiguĩte na kanua gĩgakũmakia, gĩgakũhingũra maitho, na nĩ kũrĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai. Nĩ kũrĩ marũa marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra iria tũmũrutĩte na iria ngũthomithĩtie, ikara ũkĩrũmĩtie kĩrĩra kĩu. Ikara ũrũmĩtie kĩrĩra kĩu. Mwathani arogocwo. Na gĩtikae kũriganĩra. Hallelujah. Nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ gĩgũkenetie na gĩgakũgegia mũno? Nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ gĩkũmakĩtie gĩgatũma wĩrirĩrie Ngai mũno? Githĩ gũtirĩ kĩrĩra kĩrĩa ngũhete na kanua? Nĩ maandĩko. Githĩ gũtirĩ kĩrĩra kĩrĩa ngũhete ũkahingũka meciria? Kĩrĩra kĩu ndũgĩkĩrũmie. Na ndũkananyarare kĩrĩra kĩu. Ndũkanakĩire. Kĩrĩra gĩkĩ ona kĩaya gũkorwo nĩkĩo gĩtariganagĩra. Nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra twerirwo na nona. Bwana asifiwe sana. Twarutirwo ũndũ mũna na mũna. Na ũndũ ũcio nĩ watũmire tũkene mũno, no tũgĩtaũkwo nĩ Ngai mũno. Gĩkoragwo arĩ kĩrĩra. Na nĩ kĩrĩra kiumaga kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai. Paulo nĩ akoragwo na irĩra iria heanaga gũkũ Athesalonike. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai gĩkiuga ona maũndũ mangĩ marĩa Daudi ekire matiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Maũndũ maingĩ marĩa mekirwo matiandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ. Kĩrĩra nakĩo gĩa kuma kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ ciugo cia ũũgĩ. Nĩ ciugo cia ũmenyo. Tondũ ũngĩarĩria andũ a Ngai matũhũhũ. Na ndũngĩruma andũ aya Ngai. Marĩrie kĩrathimo no marĩrie wega, merathimĩrwo nĩ Ngai ithe. Mwathani arogocwo. Ndũngĩananga meciria mao na njĩra ya kũmageka na kũmaruma. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarĩria meciria maya na kĩrĩra gĩa kanua, moima na gĩko magathera. Moima na ruo rũu rũgathera. Nĩ kwarĩria ngoro ĩno ũnengeretwo nĩ Ngai na kĩrĩra gĩa kanua. Ngoro ĩno ĩkũinamanĩte ĩkainamũka na ĩkahota gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo. Icio nĩ cio irĩra cia watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo. Nĩ kĩrĩra gĩtariganagĩra. Ona angĩ ũkoraga nĩ ma screenshot magũtũmĩra kaũndũ woigĩte. Atĩ kaũndũ gaka nĩko ngwĩciragia. Kaũndũ gaka nĩ kangenetie mũno. Na nĩ kĩrĩra gĩtũmaga mũndũ atuĩke motivated wĩra-inĩ wa Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai. No nĩ kũrĩ angĩ matangĩteithĩka nĩ irĩra ici. Tondũ moragia ĩkwa nĩ nyuma hau. Ndakwĩra injiri ĩrĩa ingĩarekia nĩ ũyahunjia nĩ marĩ kĩrĩa kĩu. Mahana matereba. Ndĩrona matereba bara-inĩ mang'ang'anĩte. Lori na matatũ mateng'eranĩtie. Ona hunjia nĩ manyitagwo nĩ roho ũcio wa matereba. Rĩu gĩthire nĩ akĩhunjia ũndũ. Ĩkorwo nĩ niĩ ndĩkĩrĩ harĩa.
Oye, mũngĩokĩra na itĩ. Rĩu nĩ atĩa aroiga? Nĩ kũrĩ ahunjia matangĩgũthikĩrĩria. Nduga ciete tondũ mũhunjia atĩ nĩ gũthikĩrĩrio nĩ andũ othe. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 1, Paulo akĩarĩria kanitha wa Afilipi, amwerire maũndũ maritũ mũno. Ndĩciragia ũhoro wa kanitha ũcio na mĩario ĩyo Paulo aririe ĩkamakia. Ũngĩthoma ibuku rĩa Afilipi 1 ũikũrũkie ũguo, Paulo akĩmera we nĩ acokagia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro etũre. Bwana asifiwe sana. Akĩmera nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa ngwatanĩro etũre. Na ndamũhoera wega na wendo wa Ngai. Nĩ tondũ wa andũ acio mationete wendo, matiarĩ na ngwatanĩro, no marĩ ahonoku nĩ gũcindana kĩhonoko kĩa macindano. Ngai arotũiguĩrĩra tha. No we mũndũ wa Ngai cokagia ngatho no kaiganĩra. Atĩ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Irĩra o iria mwarutirwo na kanua. Nĩ kũrĩ irĩra ingĩ, na nĩkĩo ona arĩngĩ na ndĩmũheaga nginya na ũhoro wa baba witũ. Nĩ kĩrĩra. Ngamwĩra kĩrĩra kĩu ũrĩa ndamũkumũrũthire wega na mahiga. Nĩ kĩrĩra. Bwana asifiwe sana. No twĩ kĩrĩra-inĩ kĩũrutanĩri na kwĩra woe mahiga ũhũre mũciari. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua, ona kana marũa maitũ. Mũkaheo kĩrĩra mũgathikĩrĩria. Atĩ agĩka atĩa? Ndũkoragwo arĩ ũndũ mũũru kĩgongona-inĩ. No nĩ maũndũ marĩa Paulo waiguaga akiuga, na nĩ ngwenda ũnjĩre nĩ mũnabii ũrĩkũ ũkuotete maandĩko ma Paulo mũno. I mean Paulo nĩ maandĩko ma mũnabii ũrĩkũ akuotete mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na kaĩ hau ti mwathani ũkugaga ĩ, hau nĩ niĩ Paulo, no kaĩ ndĩ thĩinĩ wa mwathani githĩ tiguo? Mwathani arogocwo. Nĩ kĩrĩra, akaheana kĩrĩra kũigana. Kaĩ hau mwaigua akiuga rĩ, mumenye tiguo maandĩko marĩa. Nĩ kĩrĩra kĩa Paulo, no ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wanjĩtire. Nĩ kĩrĩra gĩa kanua. Ũmũthĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa hĩndĩ Paulo araihirie kĩhunjio. Ĩkĩraihia kĩhunjio hakĩgĩa kĩmwana gĩaikarĩte ndirica-inĩ gĩetagwo Eutychus. Gĩgĩatio nĩ toro kĩneneha, gĩkĩgwa kĩ ndirica-inĩ. Nĩwona no araihirie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona mathaa ma kũhunjia marĩ mathiru, tondũ maandĩko githĩ matiugaga nĩ kũraihia araihirie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Rĩu agĩtũma nginya mwana wene kũraihia ũhoro kwa mũhunjia, gũtũma nginya mwana wene agwe aikarĩte ndirica-inĩ. Nĩ thĩinĩ wa Atũmwo 21, ndũgatinde ũgĩetha ũhoro ũcio kũrĩ ũrĩ. Na mahinda marĩa araihirie ũhoro kĩmwana kĩu kĩagwa, andũ arĩa othe mahunjagĩrio marĩ nyũmba igũrũ ngoroba ya 3 makiuga woi nĩ akua. Paulo tondũ mahĩtia marĩ make agĩteng'era makũraihia andũ ũhoro na kwarĩ mathaa ma toro, agĩteng'era.
Mahĩtia matiarĩ mandos nĩ Paulo wa macerithĩirie. Na ngwĩra tũtaũre kiugo kĩa Ngai na njĩra cia mĩthemba yothe. Agĩteng'era akiuga ĩhĩ ndakuĩte. Makĩona ona kaba gũkĩraihagĩria ũhoro ĩ tondũ na tweciria andũ nĩ makuĩte me muoyo. Mwathani arogocwo. Katigwo maandĩko moigaga. Maandĩko moigaga nĩ Paulo waraiharaihirie ũhoro nĩgetha kũgwa kwa Eutychus kuonekane. Yutuko. Biblia ya Gĩkũyũ mwĩtaga ituko. No ngwĩciria Gĩthũngũ mwĩtaga Eutychus kana Eutychus. O ũrĩa ĩkĩmwĩtaga. Mwathani arogocwo. Akĩraihia ũhoro keca-inĩ ĩyo marĩ. Eni kwĩ hĩndĩ ũngĩgeria kũhe andũ ũhoro ona marĩ keca andũ na nĩ makomire. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ rĩu kuona na arutwo Jesu Kristo marambata kũrĩa kũhoya. Jesu agatigwo kĩhoya wiki. Akĩrĩ ithaa rĩa toro. Jesu akĩmũria mũtingĩhota gũikara ona ithaa rĩmwe. Ngai toro tũteithia. Onake Paulo ũguo noguo araihirie rũgano. Na no hĩndĩ yake andũ mendaga nyĩmbo gacai ga turungi na maũndũ macio nĩ mathirire. Mwathani arogocwo. Akĩraihia ũhoro mathaa ngwĩciria magĩkĩra. Kĩmwana kĩu na nyina wa Eutychus atigĩrĩire mwana athiĩ keca. Aiguaga mwana nĩ agũire ndirica-inĩ. Atwaragĩrwo riboti. Ona mũndũ tũtheketie no kĩhĩ kĩrĩa gĩaku gĩtagwo Eutychus. Itigatuonio ũrirũ. No itithiaga thoni. Kĩgũire ndirica-inĩ gĩkire mũnduru kĩarũgamia kanitha. Andũ marahũka. Mwathani arogocwo. Ici mũndũ gũtuĩka atĩ matithiaga thoni ndimenya nĩkĩ mekaga thoni-inĩ. Nĩ ndĩrĩũria John Kahege na Mũhuti Stephen na George Kiari manjĩre nĩkĩ mũndũ ici na James Gacece mũnjĩre atĩ nĩkĩ mũndũ ici ciĩrirwo itithiaga thoni nĩgetha amenye. Ona mũndũ ũmwe wa gũkuithia mwana nĩ nyina wa Eutychus. Ici kanitha igatuonio ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotũhotanĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Ũguo kĩrĩra gĩa kanua. Haleluya. Nĩ twamũheire. Kĩnyitagei na ũgakĩrũmia. Bwana asifiwe sana. Ona kana kĩrĩra kĩa marũa. Ona kana marũa maitũ marĩa twamwandĩkĩire mwamathoma kenagai. Namo marũa maya nĩmo maya. Nĩ marũa marĩa Paulo andĩkĩire Athesalonike. No ũyũ nĩ Athesalonike wa kerĩ. Amandĩkĩire marũa page ya mbere na ya kerĩ. Marũa ma mbere na ma kerĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩra kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua kanyita. Kĩna ũteithio meciria-inĩ maku kĩrũmie. Kĩrĩra kĩrĩa gĩthondekete ngoro ĩyo yaku Milka Gĩtaũ. Gĩkahonia ngoro ĩyo yaku kĩrũmie. Kĩngĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩtĩkĩrai kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ĩtĩkĩrai gũtwarana na ũhoro ũrĩa wa ma. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro ũrĩa mwega. Nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthereme thĩinĩ witũ. Na nĩgetha riri wa Ngai wonekane. Kũrũmia nĩ tũkũrũmia uge wa Ngai ariũ na arĩa ithe witũ. Na nĩwamenya mũndũ wendete ũmũciragĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Ũcuragia taito D. Mwana waku ũrĩa wendete mũno ũmũcuragĩria taito D. Oneka atĩa ugaga nĩ waku. Ũkamwarĩrĩria tu.
na nĩ ehirie atwara igoti-inĩ ũgacuria title deed, ũgacuria logbook, ũgacuria nginya ya sister yaku, ũthĩnagia nginya andũ anyu, nĩ tondũ wa ngoro ĩyo mwana ũcio wendete. Mwathani arogocwo. O ũguo twendete ciana citũ tũcuragia title deed, rekei tũcurie mĩĩrĩ ĩno itũ, tũmĩneane moko-inĩ ma Ngai na tũthikĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũthikĩrĩrie na tũrũmie na tũikare tũrũmĩtie irĩra iria ciothe tũrutĩtwo. Kĩrĩra kĩrĩa ũrutĩtwo reke gĩtuĩke ũteithio kũrĩ we no kĩende. Na kĩrĩra kĩu gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe na gĩkũhĩgie kĩrĩra kĩu no kĩrũmie gĩkũhĩgie no kĩrũmie. Na nĩkĩo ngũrire andũ matirataũkwo na matiramenya. Andũ marona tarĩ o kawaida, no gũka kwa Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ. Nĩ egũka Mwathani kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua ona kana marũa maitũ. Mwathani arogocwo. Ona kwĩ hĩndĩ ũngĩheana karũgano andũ mage kũririkana ũthomire basi ĩrĩkũ, maririkane o kĩrĩra kĩu. Atĩ mũthuri wa nduthi eka atĩa? Andũ mendaga ũguo. Ona kanitha wa Thessalonike wahanaga o tawe na wahanaga o tani. Nĩ wendaga kũigua kĩrĩra kĩa Paulo. Atĩ ũgĩka atĩa? Niĩ ngĩthiĩ rĩ, ndĩharĩirie rĩ, yũyũ Stefano. Tondũ ũkoragwo arĩ ũira. O harĩa ndamunyarithirie rĩ, o hau ndamũhũrithĩirie rĩ. Ningĩ mũthenya ũngĩ ngĩbanga thabarĩ ya kwambata Jerusalemu. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrambata Jerusalemu rĩ, ta makahingũĩte bairo ya andũ arĩa megũthiĩ kũnyitwo na arĩa megũthiĩ kũherithio athĩnjĩri Ngai. Ngĩthiĩ kũhĩtũka hau ngĩigua theri mũnene na mũgambo pu. Saũlũ, ngĩigua mũgambo ngĩrora igũrũ. Nĩ ũira ũkoragwo wĩ mwega mũno. Akĩrutĩra mũthamaki Agiripa thĩinĩ wa Atũmwo 25. Na reke ngwĩre mũthamaki Agiripa, athamaki mokagĩrĩria maikaragĩra itiũguo magathikĩrĩria Paulo akĩaria akĩrutana. Na wĩkĩrĩra kĩrĩa aheanaga nĩ kĩama, nĩ maũndũ marĩa agereire thĩinĩ wamo, nĩ ũira wa ũtũũro wake. Rĩu ningĩ mũthamaki Agiripa gũgĩthiĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngĩigua mũgambo ngĩrũthĩrĩria, ngĩrwo Saũlũ, Saũlũ. Mũthamaki aigua Saũlũ akĩigua mũgambo na akĩona ũtheri nake akarũthĩrĩria rore kana nĩ ekuona. Nĩ ndeto cia kanua, nĩ njega mũno. Bwana asifiwe sana. Ũnyariraga nĩkĩ? Mũthamaki akahorera. Aririkana ũrĩa nyarirĩte bũrũri, aririkana ũrĩa thĩnĩtie andũ, aririkana oimĩte kwao nĩgetha ũkĩone Paulo. Mũgathe Tariko gwĩciragia atĩrĩ, you see, nĩ ng'ano icio. Bwana asifiwe sana. Ng'ano cia kiugo kĩa Ngai, ng'ano cia kanua na ciĩ cama mũno. Ona ta rĩu tũkĩaria ũhoro ũyũ wa Ngai, tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai hamwe, kiugo kĩmwe kĩmwe, andũ aingĩ nĩ tũteithĩkĩte mũno nginya onaniĩ. Wathoma haha ng'ano cia kanua ukaririkana. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ ukaririkana ũndũ mũna, Ngai agagũteithia na ũndũ ũyũ no ũrĩa ũngĩ. Ona tiga nĩ rĩu andũ matakoragwo na riko rĩa gũikara,
Andu ta John Kahithi uria mareretwo na nyumba ciaikaragwo riko-ini, family imwe, na hindi iyo menye na muthuri angiakorirwo na atumia 3 kana 5 maikaraga riko rimwe, muthuri akambia kirira, na kirira gia thuri cia tene giakoragwo gia gutara anake, na watumia ri mari kuria na iritu ao makimatara. Riu gakigwa rugano ni rwambiriria, ukaheo rugano rwa hiti, ukaheo rugano rwa hiti uria yakorokire, na hindi urarutwo horo wa ndugakoroke ati micingo iri ri yoinire hiti kuguru, ukamaka ati tondu aiguite uguo micingo ya nyama ciathinjitwo ku to ciuria icio ni muragia guka wanyu. Hitire ikigwa mwana uyu wina mucingo, uyu wina mucingo, ati nikio gitumaga wone hitira ng'ano icio githito mukoretwo nacio. Ngai witũ ni mwihokeku na kuherethu ni aciitite ng'ano cia iheti, uguo ni ikwenda kumenyererwo muno. Ngai witũ ni mwihokeku na Ngai witũ ni muiguana, tondu ucio ariu a ithe witũ ikaragai murumite na mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua ona kana marwa maitu. Bwana asifiwe sana. Marwa ti maya marakiandikirwo Athesalonike. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni mwihokeku na Ngai witũ ni muiguana. Tuingire thiini wa kamuraini ga 16 na uthikiririe wega kamuraini ga 16. Na riu ri Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ, na nikio gitumaga wone tukiuga thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Na he handu itararirikana ni hawega Paulo aritie na ataririe uhoro wa uhuthiri wa ciugo ici na njira ndikadikiru. Ndiraririkana wega no nigutuiria ndikwenda na ndirikane nigutuiria nigukwira ndamenya. Mwathani arogocwo. Na riu ri Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, hau nyite muno, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, ile kwa kai ibukire, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ, we utwendete na agatumiriria na umiriru uria utathiraga, ona agatuhe kirigiriro kiega na undu wa wega wake ri. Tathikiriria haria ngwendaga tukinye ni tondu wa mbara iria ikwarahuka thi, wa uru uria ukwarahuka thi, wa mathina maria mekwarahuka thi. Aromumiriria ngoro na arotuma muikarage murumite wega uhoro-ini wa ciiko ona ciugo iria ciothe njega. Bwana asifiwe sana. Reke tucokere ringi kamuraini ga 16 na 17 tunyitithanie. Na riu ri Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ, we utwendete na agatumiriria na umiriru uria utathiraga, ona agatuhe kirigiriro kiega na undu wa wega wake ri. Aromumiriria ngoro. Umiririo igoro cianyu ni Mwathani witũ Jesu Kristo na ithe nake Ngai ithe ekire ngoro ici hinya, omiririe ngoro ici
Mwathani arogocwo. Aromumĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Jesu Kristo Jehova Ngai aromumĩrĩria ngoro. Gatagati-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũrona mategũthiĩ wega, Ngai witũ arokũmĩrĩria ngoro. Gatagati-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũrona me maritũ, Ngai witũ arokũmĩrĩria ngoro. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, nake Ngai ithe witũ, we ũtwendete na agatũmĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nũ kũmagĩrĩria tiga Jesu Kristo? Nũ kũmagĩrĩria tiga Ngai ithe witũ? Nũ ngĩkũhe ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga? Na nĩ njĩragwo ngandiroraga kamera nĩno ĩhĩngĩcaga. Nũ kũheaga ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga tiga ithe wa muoyo? Nũ kũheaga kiugo kĩa ũhotani gĩa kũmĩrĩria ngoro yaku? Ũheagwo nũ? Rĩrĩa mathĩna moka rĩ, nĩ ũririkanaga irĩra twarĩtie cia kanua? Nĩ ũririkanaga ũmĩrĩru ũrĩa Ngai witũ arakũmĩrĩria naguo? Nĩ ũririkanaga ũrutani wa marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ Paulo akĩandĩkĩra Thesalonike na Korinitho na andũ arĩa angĩ? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia Ngai. Ũmĩrĩru ũyũ ndũthiraga na ndũgathira. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru ũyũ waikara ũmenyete ũhoro ũrĩa mwega, ũmĩrĩru ũyũ ndũgathira. No gũikara wendete na nĩ ũkũhota kũũrũĩrĩra. Nĩ ũkũhota kũng'ang'anĩra ũhoro ũyũ mwega. Na ona wakorwo gatagati-inĩ ka ũũru, nĩ tondũ wa ũmĩrĩru ũrĩa wĩ naguo, igũrũ nĩ rĩgũkũhe ũmĩrĩru waguo na rĩkũrũĩrĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga. Ũguo ũmĩrĩru wa Jesu witũ ndũthiraga. Ũmĩrĩru wa ũhonokio ndũbatiĩ gũthira. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru wa kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani na kũheana ũhoro ũrĩa mwega ndũbatiĩ gũthira thĩinĩ waku. Ũguo eheria guoya ũgĩe na ũmĩrĩru. Eheria guoya. Nĩ njũĩ nĩ ũraigua, nĩ njũĩ nĩ wonete, nĩ njũĩ nĩ ũhĩtũkĩire, no gĩa na ũmĩrĩru wa kiugo kĩa Ngai. Ũmĩrĩru wa Jesu Kristo. Jesu onanirie ũmĩrĩru agĩcira na thamaki a thĩ, tondũ arĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Ona he mũini wothe bwateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto, makanga magwete imũri. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire, ũgĩtũma itwo thakame, makanga makĩmũnyita na makĩmũhũra iboko. Oimio njanao thigari makĩmũminjĩria mata. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire, ũgĩtũma itwo thakame. Harĩa ngwendaga ũnyite nĩ hau. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme
nionanirie umireru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imuri. Umireru we wonanirio makanga magwete imuri mamunyite na mabanga na hiũ na ndotono tarĩ mũici. No akĩonania umireru nĩ tondũ nĩ wa kwao mũciĩ na nĩ wake. Ũguo na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna ka ndotono iria inyitĩtwo maruo marĩa tũgereire thĩinĩ wamo no nginya tũũmĩrĩrie ariũ na arĩ a ithe witũ. No nginya ũmĩrĩrie maruo na mathĩna marĩa ũragerera gwaku mũciĩ, marĩa ũragerera wĩra-inĩ, marĩa ũragerera biacara-inĩ, no nginya ũmĩrĩrie tondũ njamba ĩrĩa ũrũmĩrĩire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno omĩrĩirie mbere ya makanga magwete imũrĩ. Mwathani arogocwo. Omĩrĩirie mbere ya thigari, oimio nja thigari ikamũtuĩra mata na ikamwĩra ragũra, twĩre no wa kũgũtha. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru. Hau ũnyite tũkũina hamwe rĩu kanitha. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũ. Ũguo makanga ti hĩndĩ mambĩrĩria ũrĩa itoĩ-inĩ kana nĩ kwarĩ ma Gĩthũrai 45, Gĩthũrai 44, Gĩthũngũri, Kĩambu, no makanga nĩ maka. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame makanga makĩmũnyita. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũkwenda ũtuĩke korabo na Ngai nĩegũtũteithia na Ngai nĩegũtũhotithia akĩonania ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ka makanga. Kiugo makanganga nĩ gĩkũrũ. Ngai nĩatũteithie na Ngai nĩatũhotanĩre na Ngai atũiguĩrĩre tha. Ũmĩrĩru ũcio nĩguo ũrendekana na nĩ ũmĩrĩru ũtathiraga atĩ tondũ wĩ thĩna-inĩ ũmĩrĩru ũthire, atĩ tondũ wĩ ruo-inĩ ũmĩrĩru ũthire. Jesu onanirie wendo wa kĩhoto ena ũmĩrĩru. Makanga magwete makuĩte itimũ na magakua ndotono na hiũ cia njora irĩ moko. Nĩ makuĩte ndotono na magakua matimũ na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. No igua nĩ manyitĩte ndotono na makanyita matimũ na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Oimio nja nao thigari makĩmũminjĩria mata. Tũgũkĩrũina we wĩharĩrĩrie na mugaga korabo na mũtikagia kanyamu ga korabo inyuĩ
ndimuonagira kuraihu mwathani arogocwo muno uguo umiriri uria urendekana ni ucio ariu na ari ithe witu umiriri uria urendekana ni to ucio Jesu ari gatagati-ini kaguo makanga me mwena uyu makuite hiu na ndoto na tari muici mamunyite no akionania umiriru Jesu jaberi urume uyu niguo umiriru uria turendwo tukorwo naguo thino turi tiga kumaka gia na umiriru gatagati-ini ka uru wothe uthugunditwo ni shaitani gia na umiriru gatagati-ini gothe ka mbara ciothe gia na umiriru mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku aromũmĩrĩria ngoro ũyũ Jesu aromũmĩrĩria ngoro na aromĩrĩria ngoro ĩno yakwa mwathani arogocwo na ndona John Kahige nĩ ũĩ rwĩmbo rũu tũkũrũina nawe mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkũrũina ũguo na Zoom maũndũ mahũthire ũguo mũguti Stephen aroiga nĩguo tũkũnyitithania gũkũ macini kwa ĩrĩa gũkũ na ndũrĩ wamĩona Ngai witũ nĩ mwĩhokeku aromũmĩrĩria ngoro tondũ nake nĩ mũmĩrĩru no nginya tũmĩrĩrie ngoro ũrĩa tũrũmĩrĩire jamberi ũrũme na ng'aragu nĩ gũikia andũ aingĩ mũno gĩterenge-inĩ rekei tũtige gũtongorio nĩ Ngai yanda mwathani arogocwo aromũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega kũrũma wega ũhoro-inĩ wa Ngai atĩ ndũngĩenyenyeka ndũngĩinaina na ndũngĩmaka nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũtuĩte matua mega na marũmu makũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai makũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Ngai mwathani arogocwo nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kĩrĩra-inĩ kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua na kĩa marũa marĩa twandĩkĩirwo nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kiugo-inĩ gĩkĩ tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ jamberi ũrũme gia na hinya na ũmĩrĩru ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ makuĩte hiũ cia njora ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ manyitĩte ndotono gia na hinya na ũmĩrĩru no gĩa na ũgĩ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai nĩ mũmĩrĩru ndamakirio nĩ hiũ ndamakirio nĩ ndotono ndamakirio nĩ mbugĩrĩrio ya makanga wa Nyĩrĩ ũmwe wa Gĩthũrai ũmwe ngwĩciria no example ya makanga macio ndamakirio nĩo na methetwo andũ arĩa matarĩ thoni na nĩkĩo kuona nginya senior makanga makiuga mohorerwo we Baranaba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia Ngai witũ arotũhotanĩra Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na tũikare tũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega ciĩko citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ ciugo citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũtige igwetherera ng'ano nĩ tũtige igwetherera ciugo cia kwaria to kiugo gĩkĩ kĩna ciugo ciarĩtio na ibatiĩ gũkorwo irĩ ũteithio witũ ũtũũro-inĩ witũ mwathani arogocwo ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega nĩ ũhoro mũritũ mũno nĩ ciugo ici irĩkũ njega ici waragia nĩ ciugo irĩkũ ici njũru waragia ingĩkũruta wega-inĩ wa Ngai wĩhoke Ngai mwathani arogocwo mũno
Kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩire twĩrĩgagĩrĩra muoyo wa tene na tene, na nĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra, nĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra ariũ na ithe witũ. Kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire no nginya ũkorwo wĩna ũmĩrĩru, no nginya ũkorwo wĩ mũmĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhe hinya Ngai arotũhe hinya tũgĩe ũmĩrĩru. Ngai arotũhe hinya tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro. Ngai arotũhe hinya tũikare tũrũmĩte wega. Ngai arotũhe hinya ciĩko citũ igocithie Ngai. Ngai arotũhe hinya twaragie ciugo njega. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe hinya mĩrĩ ĩno ĩgocithie Ngai. Ngai arotũhe hinya tũũmĩrĩrie. Ũguo nĩ rũgendo rũrabatara andũ kũũmanĩrĩria na gwĩkĩra na hinya, na tũgĩe na ũndũ wa gũcokagĩria Ngai ngatho mahinda marĩ mothe, tondũ Ngai witũ nĩ atwendete na wendo wa magegania. Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra na wendo wa magegania. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũtoranĩria na aromũririkana. Na rekei tũgathiaga na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Rekei tũgatongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arekereria. Na rekei tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro kĩega. Nĩ kũrĩ andũ merĩgĩrĩire indo cia kũiywo, nĩ kũrĩ andũ merĩgĩrĩire indo cia gũtahwo, no ithuĩ rekei twĩrĩgĩrĩre muoyo wa tene na tene. Twĩrĩgĩrĩre tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro kĩega maũndũ-inĩ maitũ mothe. Toko nĩ wĩrĩgĩrĩire indo ciywo mũrango wa thutha ũgererie ũke wenderio nduka-inĩ yaku, tiga kwĩrĩgĩrĩra maũndũ ta macio magũthira. Wĩrĩgĩrĩre Ngai. Toko nĩ wĩrĩgĩrĩire thitima yaku yoke cokio na thutha nĩ andũ a Kenya Power, nĩgetha ũrehe tũbeca tũnini ũhakane, na no thĩna. Tiga kwĩrĩgĩrĩra tũmaũndũ tũtangĩgũteithia. Wĩrĩgĩrĩra maũndũ ma gũgũtũũria muoyo tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩire nĩ ũrĩkũ we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ? Nĩ wĩrĩgĩrĩire kũgĩa na ũmĩrĩru ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ wĩrĩgĩrĩire kũgĩa na gwĩka ciĩko njega ũthamaki-inĩ ũyũ wa Mwathani? Gatagatĩ-inĩ ka ũũru ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie thĩ rĩ, na mbara iria ithiũrũrũkĩirie thĩ rĩ, nĩ ũbangĩte kũgĩa na ũmĩrĩru na warie ciugo ciĩ muoyo ũhonokio-inĩ ũyũ? Na nĩ ũkũhota kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani na uge ũhonokio-inĩ werĩ, ti kũnyitwo wanyitirwo? Nĩwe wethurĩire kũhonoka, nĩwe weyamũrĩire Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku. Iganwo nĩ wega wa Ngai na ũgĩe na ũmĩrĩru ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Ũgĩe na ũmĩrĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩe na ciĩko njega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Iganwo nĩ ũtugi wa Ngai, iganwo nĩ riri wa Ngai, iganwo nĩ ũhotani wa Ngai, tondũ na ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ũrũme nĩ agĩire na ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ko makanga, gatagatĩ-inĩ ga thigari arĩa mokĩte na ndotono na hiũ cia njora tarĩ mũici nĩgetha mamũrage. Akĩgĩa na ũmĩrĩru. Rekei tũgĩe na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ a Ngai a tene arĩa manakorwo magĩtecwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, a Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego,
manaikio mwaki-inĩ makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Danieli agaikio irima rĩa mĩrũthi akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Jeremia agaikio irima-inĩ rĩa maĩ rĩthiru maĩ mũtondo ũkamũkinyaga ngingo-inĩ akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Andũ a Ngai atene makanyarirwo no makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Ona ithuĩ rekei tũgĩe na ũmĩrĩru wa Ngai ta andũ aya gũtekũmakania maũru marĩa mathĩrĩirio igũrũ ritũ, tũkĩmenyaga ũmĩrĩru ũyũ wa Ngai witũ nĩo tũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rithi ũyũ wa Ngai witũ nĩo tũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkorwo nĩ hinya nĩ maũndũ marĩa ũraigua, nĩ maũndũ marĩa ũrona. Kũrĩ andũ mekwendio kanitha ta Judasi, kũrĩ andũ mekũrũĩrĩra kanitha ta Petro na Johana na andũ arĩa angĩ. Kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, na nĩ kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa wa gĩkeno na gũcanjamũka na kũgoca watheru. Mwathani arogocwo, na tũtiĩhota kũmenya kana gũtaũkwo. No ngano na thawani nĩ irekwo ikoranĩre ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Ririkana twĩna mahoya ma Friday kũrĩa itũra rĩa Kawangware, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩrĩa Ngai witũ agatũhotithia. Ũgoka na ũgakinya tene nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Kwĩhitha rungu rwa ithagu rĩa Ngai nĩ ũndũ mwega. Gũkorwo wĩ umbrella-inĩ na Ngai nĩ ũndũ mwega. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndĩrakwĩrire huho, marurume, ngũa, heni citiĩtheceka vaccine, nowe nĩ gũthecwo vaccine nĩgetha ũmenyerere ndũkae kũnyitwo nĩ COVID. No ithingithia citiĩtheceka vaccine. Ndĩrakwĩrire ũthikĩrĩrie wega, rũhuho rũtiĩtheceka vaccine. Bwana asifiwe sana. Mai matiĩtheceka vaccine. Hallelujah. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na mũthenya ũcio wa Friday rĩ, nĩ ndahoete rũtha kũrĩ inyuĩ nĩgetha tũkahota kũdeliver wega tũtarĩ na wasiwasi. Tondũ ngiuma haha ngĩingĩra haha thaa 10 nyumĩre thinacara, ngĩkinya kũrĩa wa mbere ndĩ mũnogu, ndingĩhota kũdeliver wega. Ona Reverend Rachel ndangĩhota kũdeliver wega. Niĩ ngĩhoya ngiuga mũthenya ũcio wa Friday muona mwanjĩtĩkĩria mũheage ofu. Na kaĩ ti ofu kaĩ no ofu yakwa nĩ ofu, no ndĩrĩ o wĩra-inĩ na ndĩrĩ o wabici. Ngaga gũka rũcinĩ na ngaga gũka hwaĩ-inĩ, nĩgetha rĩrĩ ngatiga gũteng'eria kanitha kũrĩa, nĩ tondũ ndĩraririkana harĩ ona ũndũ ũngĩ ndigĩtie ndĩrĩka hwaĩ-inĩ. Tondũ ũyũ naguo ũkoragwo arĩ o wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na tũgĩtĩkanĩria ũguo. Nĩ tũiguanĩire ũguo andũ a Ngai? Ka ningĩ Mwathani mũrenda kũnjokera kĩrĩa kĩu. Ũguo rĩ Friday ĩyo rĩ, rũcinĩ tũtigũkorwo nawe, no kamũira tũkinye nĩ kũrĩkoragwo na repeat ya maũndũ marĩa tũkĩarĩtie na maũndũ marĩa tũrutanĩtie. Na repeat ĩrĩa ĩrĩũkaga rĩ nĩ yakwa. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩ yakwa, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ yakwa. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ ndĩramenya nĩ mũraririkana. Ũguo Friday ũngĩnjaga rũcinĩ ndũkanatinde ũkiuga Bishop kaĩ wĩkũ, kaningĩ internet yũrire ti kũũra nĩ rũtha hoete na ngaheo nĩ ndungata ici cia Ngai. Na nĩ wamenya ũndũ twĩtĩkanĩirie, wĩtĩkanĩirio nginya igũrũ, wĩtĩkanĩirio nginya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo ona araika arĩa mokaga kũgĩra riboti matingĩũka mũthenya ũcio, magoka Kawangware. Bwana asifiwe sana. Marore kana nĩ hingirie uge wa gũthiĩ kuo, na ndĩretĩkia Ngai atũteithie na tũhotanĩra. Rũciũ nĩ tũkabanga maũndũ mothe ma gũkorwo twĩrĩra-inĩ, ona rũciũ tũgakorwo o itũra rĩu rĩa Kawangware, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũhotithia gũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na timu itũ nĩ tũgakorwo na kũu itũra rĩa Kawangware. Mwathani arogocwo, tondũ wa Kawangware nĩ thoko na thiagwo nĩ mũndũ o wothe. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũririkane na amũrũĩrĩre na mwĩtĩkĩre kũgĩa na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na mũikarage ũhoro-inĩ ũyũ wa kiugo kĩa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe
tuge amen, amen, amen. God bless you. Tuonane rũciũ rũcinĩ thaa 10 nginya thinacara. Ngai amũrathime. Wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza, peke yangu sitaweza. Omba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza. Niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema, we ni